Watho wa mwaka wa 2001 wa kugitira ciana niguo uhuthikaga gukinyanĩria kĩho kĩa arutwo arĩa manyitikana na mahitia. Between miaka 12 na 14 years, between 12 na 14 years, vau nivo watho uga mundu ucio abatie gupresume kana abatie gwicirirwa ndaina kana te mundu angika mavitia maukiwa. Kuringana na wakiri Alexander Mushangi, ona thengia wa murutwo kunyitikana na mahitia ma uragani abatie gukundikwo kiho gitakiritie miaka 3 thiini wa ceceni ya kurunga mitugo no ti njera ya andu agima. Mwana ndabatie gupanishwa through custodial sentence. Custodial sentence ni iria mwana ova kana iria mundu wicani wovo njera unless ni kio kindu kiria gitigarite gikia mwiso ni ogeta the last resort. Edo na kuhana oro uguo wakiri Mushangi akiuga cira wa murutwo ungikururia na akorwo akinyetie miaka 18 hindi ya gutwiranwo atwirwo ta mundu mugima. Wakora cira irathira riria mwana agire mundu mugima. So in that case varia witha tuge mwana ekire mavitie na miaka 14 no te cira wathie kavora akinya miaka 19 nerio judgment ire kwa vindio agatwirwo ta mundu mugima na no aovwe ta mundu mugima. Na niguo kugiririria arutwo kuregenyuka kimitugo, thirikari igithingatwo kugathika mibango ya gutaraga arutwo mahinda kwa mahinda ruria anyitite marauga ni uguteithia kurunga mitugo ya arutwo aria maroneka kura njira. Can we make counseling and maundu ma gutaraga ciana citu cukuru a mandatory affair in school, whether ni gukorwo turikoragwo na kiumia gia go sensitize maundu ma discipline na way of channeling frustration cia ciana citu hari school administration. Thirikari na arugamiri a mathukuru makiurio kuhuthira ugaceru na njira njagiriru niguo kuhotomia cieko ta ici na mibango ya gucina mathukuru ndihanikaga muthenya umwe. Technically says there is a wedge kana hena aciari arutani ni maraihiriirie ciana tondu ko ni makuhiriirie ciana ni kungiari na kamucene kana kaundu takau kaiguike ni karabangwo. Wendia wa dawa cia kurebia mathukuru-ini ukigwitwo kunyita itemi hari kuongerereka kwa uhotomu wa mitugo, arutani makiurio kuigerereka makiria. Tondu drugs balance mangeninwo ri gutire dawa ingionekana ya gukinya cukuru. Tucoke tuyuria atiriri nigetha dawa icio cingire thiini wa cukuru ri, nigetha bangio ingire thiini wa cukuru ri, ciana icio airetu acio ri nu urarehe bangio thiini wa cukuru. Oria turakorwo ta nation turi na defiance ya everything utire kindu turona gigikika wega ona kiria kirekika gitugune turauga tokiega. Koguo ndimere inoreke itwetwe iri a national agenda ya gukuria cukuru citu cia ndi. Aciari nao magikuithio murigo wa gukorwo ni matirikite ureri wa ciana ciao guku magikirira mawira mao na gutirika ureri. Andu turita aciari tubacitie ukona we are so busy guthi gwetha mbeca na no iria ciana ciri huthira. Ni ndoima rucini ndeta mutumia ndicoka nyumba ringi thaa 3 nigetha at least I'm looking for money. Ni tondu o mahinga ndigukoragwo na kindu gitagwo mentorship na ni mathia na mbere na kugeria kurunga ciana o kuma church school gia brigade ginya youth-ini kanitha nigeretie na kanitha nigeretie gwika uria kwagiriire. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.